Thaithi nyingi rucini ruru rwa mothe mweri 22 mweri wa gatandatu mwaka wa 2017 ni tabarira ya Kimuri session ya Inooro TV oturetuga Kimuri no tumurikaga maria maraire maria mekuna maria meguka tukamurika na tukaruta muigwa na mahira njitagwo Michael Jenga tumutugo twina jamba ya wira rucini na regio ni kuriria mbere ngire ora kunyitwo geni ni ho ageteya nima karibu sana. Thank you. Turera donate kuri 47 jende kiedo 47 twabiririe mweri 16 no turaikuruka na tukakira ateti tutikuruta wera wa kuhoya na inyo mwaragia gana ni kwaria gana oria mukwenda ati ithu no kuhoya turi o maruine mundu acoka ena kuria arugama haria king'ang'a-ine no kwaria gana tukwenda kumero na inyumwe muthenya ora ni nyumu mugunekaga no tongoria kumuteithia turamutirira ni matiga mahoya-ini muno andu aya ni gututhukiria maundu uguo akora mundu ni arithie no tondu mena atumia ri ikana nyina wa mundu ri kana sisters ciaku ri kana mutungatiriri kana kwiraga no gwiciria mundu ititwo muteti tondu ni kuri muteti na ni kuri mutongoria na ni uhoro wikiha muno turona ta twina ateti ingi gukira atongoria. By the way ni turiuria tiriri debate haha muteti ri ni necessary ni mutongoria ndigwiciria yes ni ugo ni gwonyonete ti necessary ri ati tondu muteti mutongoria maundu maria marario na irumire irathie na mbere na kuhakana ndoro kuria kurathie na mbere ukona acio ni ateti acio cia tongo gutire mutongoria ungi hingura kanua rio na ndu mena ibande na ndu mena mici na ciana ati urororera na wina tinya nda na maundu mamwe na marandikwo guku ciana ire wa social media yes uwe hata guciana ngani uraruma no nake mwana waku ni akurora wacoka hwaini akarora akauga dadi one dadi kweli dadi koguo macio no maundu maingi na muthenya umuthe Michael ndo ni Kimuri umuthe turenda kuhe atumia andigwa kiandege akurira muthenya umuthe ndu wa mehariria ma muthenya wa rucio ni muthenya wa atumia andigwa thiini wa International Widows Day na ni ndio no tugukimero ni tugukirwo uria gwithia na mbere na haria no married they are potential widows nima ate we no gutererio utereirio ni giathe kiu ni giathe giathe kirakinya kuguo rire ukuona mutumia wa ndigwa ukamuna thimo nginya te kanitha-ine matire ikunda cibonake no onanagia athuria itura no ati mutumia wa ndigwa ngicemanio nake ageithie muthuri wa mundu nginya ate mahoya maitura no arau no thimo iko muthenya wa bothe tuna nginya wakiri nyakumera ihoto ciao ihana ate twina wakiri Nancy wa Shera Derito no wakiri geithia eroria Kimuri thiini wa Inooro TV. Ni thengi muno ni gwitwo guku wa Kimuri mutavarira-ini wa Inooro na ni ndoka kugeria guteithiriria atumia andigwa tondu ni njui ni makoragwo na mathina maingi na ni thengi muno ni kunjita muthenya wa umuthi na ni ngugeria muno hote kuheana kiugo kingi mateithie wena atumia aigana ona uma kinyukiretie nduga athuri ao ni ndina atumia gikundi na ni tugeretie kuhota guthondeka indo ciao na muturire wao na makahorererwo ni maundu matari mundu kumathumbura itura-ini tondu atumia ni andu amwe makoragwo magiitwo muno o kwambiriria icagi-ini ciao makigira nginya marua ma cibu ni magiagwo muno kuma gwa cibu ati ni arenda ambe atuike mutumia wake aidha atuike mutumia wake kana athie na mbeca koguo ni tuhotete guteithia ni tuthiaga rimwe nginya nao tugathie nginya kwa cibu angirega tugakiandika marua na tugakiripot wabici ĩrĩa nene ya cibu ta kwa DC which is the county commissioner now tugakiandika marua tugakiuria mutumia muna ni ukire aimitwo marua niki makuga ni mutumia wa mutigairi mutigairi arari wa itura riake yes
twena Rahab Wagoi Kaigo Wagoi Kaigo erega utigwo na mutumia wake miaka 3 mithiru ngeithia eroreri a Kimuri thina Inooro TV muriage eroreri tagwo Rahab Wagoi Kaigo na ndatigirwo ni muthiru wakwa ta miaka 3 mithiru na ninjamanitie na mathina maingi na ningenete ni undu wa guka Kimuri no ri maundu ni mahorerete tondu ninjamanitie na Mrs. Gaitho akahoreria ngoro yakwa na ngakihota gucokaniriria atumia na nina kungicagi ngakimomiriria tugakihota gukiritana kuwa ria maraguthinagia ni marakuona ni maranyona riu mamenye wina andu angi agukwaririria na tumakani makani kwa makayukanena twina Sara Karinge wena we uri muhuri wa biashara we gatu na watigirwo ni muthuri waku miaka 11 mithiru geithia erori ya Kimuri Inooro TV muriega erori a Kimuri rucini rwa umuthi njitagwo Sara Karinge ndi muhuri wa biashara na muthuri wakwa etirwo 11 years na kuma hau ndithĩnĩkire kidogo no ti muno ni tondu ni twarutaga wira twi hakuhĩ muno na muthuri wakwa na njuge andu nyi matiathumburie muno tondu ona mageririe ni makorire mutumia wirugamirire ni gukorwo muthuri wakwa gutiri undu atanjiraga na Mrs. Baragaitho we cira waku ari no tiganu tondu ari mutumia wa Archbishop ino wa kanitha na miaka 3 mithiru na Archbishop mejo hari ari akirobora to itumo ni atwitagira ngima yari ya ero na no tokirira ngima ito ya ero geithia erori ya Kimuri Inooro TV no gote tuo kaundu kanini hari mutumia urari thini wa utongoria wa kanitha maundu makoragwo mena utiganu na atumia yangi himatari thini wa utongoria wa kanitha ni kwenda kugeithia eroreri a TV ino itu ya goro ndumwire ni tukenete muno itu kwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu TV ino kana station ino ne yatureheire utheri munene muno ni tondu maundu maingi tutoi kundu kuingi tungiageririe kuheana ndeto ta iria turaheana mundu tutingenire gwa kuheanira uguo ni kwenda kwira andu othe tuikare tumihoeire na tuikare tumiendeire maundu mega ni njitagwo Batha amwangu wa Gaitho toguo muthuri gwitwo Nderitu aragweta muthuri wakwa ri Archbishop wa kiungano kia APC na ni twaturite miaka mingi tukirio na muikarire mwega na turio atongoria tonani ni ndakiri mutongoria wa kiama kia atumia acio akanitha ucio na ni ndagikaririo kanitha yo thutha ucio wa muthuri gugikua ri no kuonduire na ni kanitha nyendete muno na ni kanitha njega no ni kwenda kuga atiriri uhoro wa undigwa ri do kanitha do erorere do enako ona atumia twetanaga riri airu riu na tugaga atiriri kabira itu ni ujane koguo twacemana mutumia mujaru twetanaga iru tondu riu ithu twajane na mathina maria monaga no muno ithu tuonaga ngegete kuona maundu ati tondu ni ngoretwo ndi mutumia wa Bishop ona ku kanitha-ini no gukora matigwetigira nginya maguta make ona andu ngucia magetigira mwathani mamuona na maitho no ti kwirirwo ona mari thini wa kiungano ni thia ti othe kwi andu ega muno thini wa kiungano no ni shaitani ri tari kundu atatonyaga na ni ugukora mundu eciria atiriri na muthuri wake ni agikuari ithu turakimenya riu uyu ona riu to mundu ati ungituika ndangigitonya karaithi to nake muthuri ni twendaga atumia mamenye uguo muthuri ri ni ikaraga ana iburi ria mundu na ti kuhana na iburi ria mutumia nduri ria kunjwo ri no amenya tunyoni tuothe turagera iguru riaku mundu rendaga ukunira ritho na riu muthenya ni athie riu ni akuna riu maitho ni moinagwo ndumuthitanga riu ona ndathi mundu agigitinda agitigira kiria kiho ni riri we urugamite atia maitho maya mari muno wina bata namo kana ina bata na gutwarithia muturire waku wa nambere koguo mathina no tuonete na wega uria wiho ni ati tari njuge hakwa mwenyewe ri kumenyana gwakwa uria ndamenyanite na Ngai ri
platform ira muthuri wakwa ahete ngamenya guthii haha na ri na gutongoria ri no kundindikite kogo ni gutumite njage gukomererio uria Saitani angiendire ngomerere Michael makiona uno ne direct ino etagwo ne issue uno ne issue methaini uhoro uyu wikuo na wikuo muno na kaige tuwonaga ukianjiriria tu oguo tu gwituika ati muthuri ng'ania ni arĩkia gwĩtwo ukaigua ngũĩ nĩ cianjia ario nyina nĩ manjia kuga ukororwo kwĩ angĩ megũka ukaigua nao nĩ makiuga hihi onongorwarĩ na wili ndarĩ nĩ wili ndĩrarĩ ama na ti ndareciirĩtie ũguo nĩguo arenda ndararĩ mũndũ ũrarĩ tayari kwandĩka wili ĩyo koguo ũgakorwo kwĩ maũndũ maingĩ mothe tũrenda kũmenya atĩ ihoto cia atumia ciĩha no tũtanaingĩra ũhoro wa ihoto rĩ no twende o hanini tũkĩanjia na tũmenye nĩ atĩ ũguo wathĩrĩire kuma mũthuri waku wĩtwo nginya haha ũkinyĩte nĩ maũndũ marĩkũ macio wakoranire namo wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mũthuri wakwa ambia akĩrwara mũrimũ wa higo mwaka-inĩ wa 2003 agĩthiĩ gwarwarĩte na tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũrĩaga mbeca nyingĩ mũno arĩ architect na nĩ arutaga biacara no rĩu mawĩra make makĩhana ta marũgama kwa maita maingĩ twakoragwo nake thibitarĩ akoima thibitarĩ agacoka mũciĩ thibitarĩ mũciĩ koguo mawĩra maitũ mathire ta makahana ta marũgama agĩcoka agĩkĩhurũka mwaka-inĩ wa 2006 na hĩndĩ ĩyo ona andũ aitũ nĩ magĩũkaga mwena witũ kũnjiga mwena wakwa nĩ mokaga magakĩmuona agacoka akorwo nĩ my in-laws nao nĩ magĩũkaga na rĩrĩa aiguire nĩ akinyĩrĩirio mũno nĩ mũrimũ nĩ ametire othe gwitũ mũciĩ ikaraga Ruiru na akĩmera ũrĩa we angĩenda na akĩmera ndakĩenda gũtuĩka atĩ no mathumbũre no nĩ mamũiguire na kuma hau ngianjarĩ kwĩrũgamĩrĩra na tondũ relationship yakwa na arĩ muoyo hamwe twĩ nao nĩ twatwaranaga wega no rĩu mũndũ agĩkua rĩu mũndũ nĩ akoragwo na stress nyingĩ mũno tondũ rĩngĩ ndarigagwo rĩu he wĩra twarĩ naguo wa mbaũ rĩu kwanjia gũtirĩ kĩndũ ndĩ nakĩo suppliers makĩũra tondũ makora mũtumia ũrĩ tondũ nĩ ndarutaga wĩra wa thirikari na rĩu rĩrĩa arwarire ngĩtiga wĩra ko ngĩanjia gũkĩmũrora na kũrĩa gwĩciria ũrĩa ingĩhota gwĩka atĩa gũtwarithia mawĩra maitũ no rĩu nĩ ũndũ wa ndĩra concentrate na mũrimũ wake ndingĩahotire gũthiĩ na mbere wega no Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩ nderutanĩirie mũno na tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũthuri wakwa ahithaga ngĩonire kwĩhinya mũno tiga nĩ atĩ rĩu wĩna ciana cia cukuru hena rũni twarĩhaga wengi nĩ rahanyũkia kanjĩra rĩngĩ akwa nĩ wĩra-inĩ ũcio wa mbaũ na mawĩra mangĩ magoka makanjĩra haha nĩ mwĩtĩtie yani maũndũ makauma na njĩra nyingĩ mũno koguo ngĩkarũgama ngĩona kwĩna ũritũ mũnene mũno no Ngai akĩrĩ mwega tondũ nĩ ndahoyaga mũno na ngĩrũgama na kĩhoto kĩrĩa gĩothe manjĩraga ndĩhe ngahoya Ngai akĩndeithia na gĩthiĩ ndĩhĩte o kahora kahora rĩu harĩa hakĩrehire thĩna biũ nĩ mwaka-inĩ wa 2010 tondũ wakĩrĩ na competitors aingĩ rĩu ũcio wa mbaũ harĩa he mũndũ wokire agĩcina macini citũ na agĩcina stock itu koguo ndacokire noti no Ngai akĩrĩ mwega na ciana ciakwa no ciagĩthiaga cukuru na nĩ wega kwaria tondũ he mũndũ gũgũthekerera na harĩ magũkũigua rĩu he suppliers amwe macokire na tũkĩaria nao magĩtũkĩra gũtũrehere mbaũ ingĩ no rĩu thĩna wakĩrĩ ho rĩ macini rĩu itiangĩrutire wĩra rĩu ndathiaga mũciĩ ngehingĩra nyũmba ngarĩra mwana wakwa ũmwe Maica nĩ akanjũria mama ũgũthiĩ na mbere kũrĩra kinya rĩ wĩkwenda rĩu wĩrũgamĩrĩrie na ũmenya nĩ ũkũhota ĩkate kũruta wĩra ũcio na ngĩkĩhota gũtuĩka nĩ ngũrũgama na macini icio rĩu ũrĩa ndekire tondũ ciakĩrĩ na rubu ya mabati ũrĩa ndekire ndanjire gũthondeka macini ĩmwe kwa ĩmwe ngĩcoka ngĩaria na mũthuri ũrĩa watwendagiria spare parts cia macini citũ ngĩmwĩra gwathiĩ na mbere na ũrĩa ekire ũndũ niĩ iteciragia tondũ anjĩrire akũhe spare parts cia macini icio
na thiri ati oria gona mbeca ngamuriha koguo na hadia na runzi yake riha riu ngena ni andeithie muno na ngihota iguthondeka macini imwe kwemwe ngicoka oka macini kamwe ngathira gekira kinga kaigirira riu mabati magi riu tuge oguo miaka irathithiite ndacokire riu kuhota riu gwikira makiria roof enjeru na wira witu githie riu kurite pole no ndingihotire gwika uguo takorwo ndena knowledge ya muthuri akwa hete tondu ndema wira akwa ni weekend ndathia gumuteithia wira-ini akwa ni account system ni ndekaga akwa ni banking ni ndagika banking reconciliation twagia nake koguo ndingiuga ati ndari haraihu muno na maundu maria ekaga thiini wa wira uyu ni akuonagia nyanyonagia na akanjira akwa ni arutia wira akanjira itwa wira uyu ahana koguo nangiuka ndiahana ta mugeni ninge tondu nimanyonaga akwa ni weekend kana ndathi ndoya rutha ri ndioni kwina hinya muno riu haria nditi okire riu hau hagutuika ni ndacinirwo ndarutia wira ngona ndinarutia wira amwe ega muno ndiguhinga wira uyu thiete ningi nderagwo kaba wendi macini ciciana ta scrap ndio cia kwa ndiguciendia na ngiuga ni gucoka riu no ni ndo githekererwo riu wira urari munene muno na riu no nginya ukihinga na nikauga ni ndikuhinga wira wakwa tondu ngai eho ko ngirutaniria biu na ciana ciakwa cio gacihe support na andu angi cio na makihire support na gori hangi magithekagiria no gakiuga atiriri wana mutumia wa ndigwa ni wega ukahoya wacoka ukanjia na andu haria maguthekerera na haria maguteithia tondu muthuri ucio tauta ko ndiathire kumwona ndakiandeithiri nikuka harwe Mrs. Gaiva no hi twabe tuigue he andu wauga makuhinyiririe muno magigutindikiria gwathire ati ndenda kuga ndahikitie muthuri ucio wakwa kindu 2099 na tugikiheo twana na tumwana tuna boys tuithitu twiri twatigire na yakinyire ni twagikarire muturire wake ri mwega tondu akihikitie ndi mundu munini etagwo Samuel Maina Ndegwa na ndakirekire ngithie wira kwa mundu tondu ndakirio munini na nona ndakingira kihiko-ini na ngianjia kuheo twana tondu aciaritwo kwao umwe mwanake na iritu atatu uguo no aciaritwo mwanake wiki kwao nitaikarangire akinjira wendu gwithie wira kwa mundu tondu kirio munini no anjia kuheo twana nitwokire na muturire wari mwega kinya hindi yo 2015 niguo anjirie guthinio ni mweri wena tariki 14 April 2015 mweri wena aja guthinio ni mweri ndewari itamenyete ni gucokia muinukie tondu ari wa G4S ari sakinyiko kou ndiamenyaga ati ni muthiri wicoka akindie na no igwa ndakirira twana twari tunini tondu kwanza karia kari kanini hindi yo kari na mwaka na nuthu kau kangi karia kari gakuru ndigwicira ni gakinyitie ta miaka 15 hau uguo ndatigirwo rĩrĩa muthiri ucio wakwa akiuka akinjira ati ni araigua uru ndamutwarire na Sarethi na kambuni ni akindeithiririe na githia ikoma na Sarethi ta kindu thikũ ithatu gicoka ngithingirwo ni ndagitari muthiri ucio arorwo ni onote na sukari high blood pressure tumathina twari tuigi uguo tondu gwiciria arwarite agakira na murimu ucio ihinda inene riu atuguka rimwe waimire ani na thikũ ithatu ndathia kumurora uguo no ndagithire muno ni akihurukire githina Sarethi ngigikora ni agikuire kwi muthenya wa Thursday ni ndageririe kuhurira sister ciake thimu tondu ni cikio ikiriho hindi yo mamu wao ona akimuciari ariho so mwanake wake akwa mweri wetatu mamu wao ni amakire muno nake ni akuire mweri wenana uguo matiganire na mieri 3 na mwanake wake ni amakire muno gatagati-ini kau ni ndetirie mwari wa nyina nigetha magiuke tondu muthuri wakwa ni agithii na mwari wa nyina ni agikua nigetha magiuke ndaikaraga banana kiamba ndothe kiamba ni manjui na banana jitagwo wande gwandu ni manjui na ngikimeta nigetha tuke macakaya nigetha manjire kana ni megukua mwiri wa mwanake wao mathi makahurukie kwa Murang'a tondu imite Murang'a andu acio hindi iria mokire maingira nyumba manjirie kuga ati ni ndamba kuria mwana wao makinithireti muno sister ciake makirehaga thina na family yao makiugaga mwana wao ndangirora thiku nyinyi uguo na huruke ni marehire thina muno na undu nginya headman wa gwitu Mr. Maina wa haria Kimuga na sub chief witu ni manjirire muno Kangethe
nĩ mokire na makingĩrĩra horo ũcio nĩ ũndũ wa macakaya na andũ acio nĩ twagĩkire macakaya makĩnyingagĩrĩra kwanza mũthenya ũcio ndaima kũigithia mwĩrĩ wa mũthuri wakwa Nazarethi mwarĩ wa nyina ũmwe wĩ Naikuru nĩ ambire agĩkinya agĩũka ũndũ wa mbere ndambire kũria mũthuri hana atĩa kana akuire ka atĩa mambire kũnjitia gĩbandĩ kĩa mũthuri kĩa mwanake wao kĩa mũthuri wakwa no hĩndĩ ĩyo thiĩte kũrora mũthuri wakwa nĩgetha kweta thikũ ĩmwe anjĩrire oye gĩbandĩ kĩu nyina ndegwa na ũngĩgetio nĩ mũndũ ndũkananeane koguo gĩbandĩ niĩ ndiamanengerie tondũ ndendirwo ndikananeane ndianeanire gĩbandĩ nĩ marehire thĩna mũno makĩnjĩra ndĩmanengere kĩbandĩ kĩa mũriũ wao nĩkĩo marenda nyumera nĩ tũkwamba gwĩka macakaya kana mũkwamba gũkua kĩbandĩ makĩnjĩra kĩbandĩ na nĩkĩo kĩna bata mũno ũcio thire nĩ athire nĩ twagĩikarire ta thikũ icio mũgwanja iria cigĩkagwo macakaya ta ũrĩa mũkĩũĩ ndĩna thĩna mũingĩ mũno magĩthinĩkanagia kũu na nĩ gwakinyire ihinda nĩgetha mũthenya wa mathiko gĩkinye nĩ twathire Nazarethi nĩgetha tũkagĩre mwĩrĩ wa mũthuri wakwa na twakinya Nazarethi moigire tondũ kĩbandĩ gĩakwa ndiacenjetie kiandĩkĩtwo baba witũ mũnjiari ona ndĩ ndacenjia makiuga ndirĩ wa mũthuri ũcio tondũ kĩbandĩ gĩtiandĩkĩtwo mũthuri wakwa twakinya harĩa gũcaina gwĩtuĩka ndingĩcaina na ndĩ mũtumia wake tũgũcaina na sister yake twacainire saini igĩrĩ niĩ na mwarĩ wa nyina na twacainire tũrĩ ithuerĩ twacaina mũthenya rĩu harĩa ũrĩa andũ maneagwo kanyamũ kau kabario permit rĩ mũirĩtu aikirie guoko akĩhuria kabario permit ya kacicio-inĩ ũguo nĩwe woire niĩ ndaikarire itarĩ bario permit na tũgĩthika mũthuri ndame hau njoke thutha hanini rĩ mũthenya wa kũroka mathiko ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ mũthuri ũyũ nĩ akuĩra na akuĩra gũkũ rĩ tũkũmũthika kũ makĩnjĩra nĩ ngũmenya kũrĩa ngũthika mũthuri matirĩ na mbeca cia gũtwara mũthuri kũrĩa kwao Mũrang'a agathikwo kuo koguo niĩ ndaire ikinyo hĩndĩ ĩyo ngĩhũrĩra cibo wa gwitũ thimũ ngĩmwĩra nĩgetha rĩu nĩ kũrehire ngahĩha ciathire makĩnjĩra ndũtirĩ na thĩna rũciũ rũcinĩ mũcaria nake magathiĩ kwenja irima kaburi gakĩamba nĩkuo akomete nĩgetha agĩthikwo kuo tondũ acio makiuga matirĩ na mbia cia gũkĩmũtwara njokerie andũ anene atongoria gwitũ ngatho tondũ nĩ mandirĩrĩire na mũthuri ũcio nĩ twakĩgire ihinda na tũgĩthiĩ tũkĩmũthika kũu kaburi twĩ kũu kaburi rĩ andũ acio nĩ manjirie kuga atĩrĩ sister icio cia mũthuri gaka gatumia gaka gakabete tũrainũka thaa ici indo icio cikũu tũrathiĩ tũcikue ciothe itĩna andũ itĩna andũ mũtumia mwaikarĩte hau nĩ aiguire niĩ nĩ wamenya rĩu nĩ ũndũ nĩ ngwĩrĩirwo na ndĩhana nĩ tĩri ndĩraikia niĩ ndiamenyaga ũrĩa kũrathiĩ mũtumia ũmwe no wanjĩra atĩrĩrĩ rĩu andegwa ndũkũrĩra tondũ rĩu wanjia kũrĩra rĩ mũthuri nĩ wamũtiga haha na indo ciaku ciathiĩ gũkuo nĩ a mwarĩ wa nyina mathi magaciendie itĩ na kĩngwĩra niĩ nĩ gũkombora ngomborete nyũmba tondũ ndakĩikĩirie nyũmba ya gũkombora mũthuri akĩnjĩra ndekũnyũrũkia gĩcagi koguo ndũrĩte ona thaa icio harĩa ndatigirwo ha gũkombora rĩu nĩguo ndakĩyũmĩrĩire twakĩrĩkia gũthika mũthuri pastor ũmwe wa kanitha gwitũ bishop ũrĩa unjagĩria bishop Mwangi reverend mũnyinyi wake nĩo mokire na ngari na makĩngua nĩgetha mandware mũciĩ nĩgetha aya magĩkinya gũkua indo ngorwo ndĩ hau kuma kaburi na nĩ ndacokeria bishop Mwangi na reverend ngatho tondũ nĩo mandirĩrĩire tũgĩkinya kuo andũ a mũira moke nĩ makorire tũkinyĩte na andũ tũgĩkora kũu nĩ mebangĩte magĩũka makĩanjia kuga marenda gũkua indo cia mwana wao andũ acio nĩ manjĩtirie mũthenya ũcio nguo cia mũriũ wao gũtirĩ nguo ona ĩmwe ya mũthuri wakwa yatigirwo nyũmba magĩkua na nĩ icio makendie kana magekĩra magĩthiĩ nacio nĩ makuire indo icio na inoigua andũ nĩ magiririe andũ itũra rĩa Kimuga ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mwagiririe indo ciakwa ithiĩ na makiuga njiganie kĩrĩa ndarĩire kĩa mwana wao nĩ ndakĩiganirie tondũ kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ macoka ona matirĩ moka kũrora ciana ciao na mũthuri wakwa no ona matirĩ menda kũmenya kana ona harĩa agĩthikirwo ABCD rĩu kumagia hau nĩ ndanjirie mũtũrĩre warĩ mũritũ tondũ mwakiko ndakĩna twana tũnini na ndiakĩmenyerethia kĩandĩkĩtwo handũ wĩra nĩ ũndũ wa twana tũtũ nĩ ndanjirie mũtũrĩre wa gũthĩnĩka tondũ mũthenya ũcio wa kũrĩkia gũthika mũthuri kamĩtĩ ĩrĩa yacokanĩrĩirie hwaĩ-inĩ kwarĩ na ciringi 4,000 nĩcio gwatuĩkire ciatigarire 4,000 nyũmba nĩ ya gũkombora ndarĩhaga 2,000 ciana ndirĩ na gĩa kũhe ndirĩ na mũtũrĩre ũngĩ ngĩhana ta mũtũrĩre wa kinya mũthia na nĩ mwaigua ndarĩ na kana kanini na no ndagĩtigĩtwo na gũkũ kwĩna mũndũ ũngĩ rĩu mathĩna magĩkĩnyingĩhĩra ũguo ciana ikĩanjia rĩu kũrarĩra mũtũrĩre wa kũrarĩra ciana
nginya kundu nie ndahagiraga thaburia ndona ciana riu biu ni cinjetereire ni ndindire ogwo nie ni thire kibarua ni njagire ndina kangi ke ngongo ku mathina mari maingi riu kogwo nie ndainukaga ndona ndire na kindu gya kuhe ciana ngoya thagiri itari onaki ndire mwaki ngameigirira hau maiko ndire mwaki ngekira mai thaburia ngakunekania guo na thaburia nigetha cione kindu kiratheruka hau na atiri kindu nigetha ikome ciana igaikara ogwo cietereire ikarigwo kana atari kindu kirahia cigacunga ndona ni ciacunga ngakena nigetha rucio gukie ni ndathire ogwo na mutirire ucio ru ngaikara ogwo rucio ru ndaiga atirire ngamena ucine muthie cukuru makanja twa cukuru tutarite tu tunini mamana ni muguthie ngai ni eguka ningereire mathina mari maingi muno no ni nyonete ngai tondu ona gutika ni ndathire ngiona TV ne ndacokia ngatho ni tondu ndamundoneire wagaitho guku TV ne anyu Inooro ngiriririo uri ngiona Mrs Gaitho hindio etanagira kigomano kiria kiari kuo last year mweri wa 6 tariki 23 ndamuona ngiciria ru mutumia ucio ngumukinyira atia no ngai ni andeithie tondu mutumia murata wakwa witwa wa muturi waitira rito ria kimuga ni ndamwire ni ndona wagaitho TV ne na kwina mucemanio mweri tariki 23 na nie ndire nginya fare ya guthie ku akinjira ndukamake wa ndegwa ni tugathira ni ngakugatira fare ni ndamwire tugucaria atumia igana ona aria mari ahinyiririku tani nigetha tuthie na ukigomana kiu twathie kenjokie ngatho tondu ni ndonire wagaitho no korwo ndamuonie na kugiginya na mucemanio wa thira tondu ukoragwo andu aingi ngimugeithia akinjira wiki gura habu athie kwanyu cokaniria atumia ndigwa na agikihe namba yake ya thimu ndainuka ni ndathire ngicokaniria atumia ta 20 aria ndonaga mathina maria mageragira ngimera ukai tondu ndironire wagaitho na wagaitho anjirire twicokaniria yeguka gutwariria twicokaniria turi atumia 20 tukina turicemanagia ha mutumia ucio gwitwo wa muturi hau kimuga ngirini o hake o Saturday twicemanie ta Saturday yogwo o andu makigia ngumo ogwo andegwa ni aracokaniria atumia ndigwa magiuka riu hindio ngihurira betha akinjira mwakinya andu igana niguo ngoka Saturday yo gwire ndacokaniria atumia 1000 Saturday 4 andigwa ngoka ngabariria na ndie na matiri bakomera ndu enda kuruga magate ka MBA ndire na matiri tondu agaitho gutiri undu twakiranire no guka gutucerera moka twacemagia ngamera ati ndire turutage na ciringi 10 tugateithia mutumia omwe witu nina tugacoka tugecokaniria uguo tugatiga kumundu wikaraga mucie na kieha tondu tani ndaigwani rigona guthekagia wagaitho ni ndahingurite irima ona andu aitu matiui irima ria mai maita matatu ndihikie ngona kabandigia ya 5 ni theuge tondu oria ciana inyaririkire nyumba ndari ha magana matatu na magwo ni kuriha mwiso wa mweri riu ni mathina maingi hogo ndona ciana uri irarire ciagire nguo atumia ara mari aratakwa hindi iria muthiru wakwa ari muoyo ni mamenire nigetha ndigakioe muthiru wao aya ni manjitengire na nie gutire mundu urenda guikara na nie no ni gugicokia ngatho oringi tondu bishop witu ni anyumagiriria muno na mena reverend na ndahotire gukiumiriria ngwenda kuga ati hindi yo ndacemania na wagaitho ndamwita akinjira ora hafu korwo ndukinyitie andu igana rimwe niyo nyendaga guka kwariria ni rabu ndukahingica ngimira Mrs Gaitho wethi ugoka hindi ndina 1000 na ndirakimwira no acigana rimwe hindi ra ngwiciria wagaitho kire no akocemania na atumia makiria 3000 riu ningi ni mongererekire iki katumia ndigwa maraingiate muno aikora njokaniriria atumia 3000 na akimariria niguo akimerire riu ndamunengera Rahab amutongoragie na mumenye uria mugwika na muthege munyitane nigetha mutige guikara ku gicagi mundu aici ndakoneta akwiriirwo kuma hindi yo ni njoketie ngatho tondu ni hotete gucokaniriria atumia na marorete hakuhi 5000 na ni njoka atumia cio ndamacokaniriria ngimera andu megayania na ikundi ngimagayania atumia igana rimwe ngimera murutage ciringi 50 mugateithia mutumia umwe mukaiga hau mugakumbatithania nigetha mutumia umwe agoka komberwo ta ngiri mwakagira tumitumba kana kagira tunyenia goka kendia endia agacokaniria mbeca icio akarehe kuma mweri ucio wa mugwanja ni tuhotete gucokaniriria atumia acio na ni magurite cia ni hotete kumacokaniriria makagura cia ona ni ngagiteithikira ho tondu gatagati-ini uko no ndaikombithiti ona ni ngiri igira tumitumba gokanga kiendia twana tugakiona gia kuria onoko no ndiragikombora no ni ngenete tondu ni Ngai nyahotithirie gutuma ciana ici tige gucoka kurarira tukirio ha heci uri ingi nyingi ciguka na ingi iria igutuma ona wakie korwo twira mangi maira wigana na riu ona
we shira waku hithio kana muhutha huthu tori no ko wakire na mawari no kwa njira nguhi ugitwira maundu maria atumia aya tondu no baru acio ni atumia ngiri imwe igire ithatu ithano ni gwakiri atwire atiriri ihoto ciake ihoto cia mutumia arikia gutuguria hana ate kana mundu onare thini wa kihiko ni maundu mariku meyumiritie hindi no kwetu ugicokaniriria muungano wa jana tumetaga ni solace teta muungano wa jana muungano wa jana mbere taru atumia cio eri maria ri he maundu moimira Sara enda kuonia atumia atiriri na ni tumeraga uguo ni wega mundu guikara na muthuri wake wega hindi iria muoyo tondu muikara na muthuri waku ni egukuhingurira ngoro umenye utonga wake kuri uri dai ici turiri kwina authority rate one claimed assets authority yo iholdete 25 billion Kenya shillings Vessation ni cia athuri aria makuire 80% of that money ni cia athuri aria makuire materite atumia ao na watumia yari ni aria metikirite guikara mucii no gukaranga tu no kurehagirwa gikaga atia kwi mwako wakagwo ndoi haria wakagwo ona ndoi wakagwo nia kwi ngari twarithagio tha ici twina atumia matigirwo na ngari kwa mucii no ndagiruta ngari iyo hau tondu wira wake wari agirwo ni ndereva acokio ciana igirwo cukuru cicokio kogo ngari cituraga ku hau ukahe andu aria marakwendera uru ngapu ya atiriri igugitura irugamite hagire itiguthuka cuma muru wa nyina agoka keoera ngima ucio ngagoka keoera ngima nona ucio ni maundu mamwe maria atumia magirire kumenya ona athuri ao me muoyo menyitithanie wega na magie na urata na athuri ao nigetha metikire kumahingurira ngoro mamonie indo ciha ukamenya muthuri gwo ni aria akaunti cigana ona thini wa bengi kwi muthuri mutumia utoi kibandi kia muthuri wake kwina angi matoi namba cia athuri ao ona cia thimu ingiura ndangimborera ni tumitaga ignorance ya maundu ungicotheria ni ukuona uguo ungicotheria ni gucoka wone nake mwena wa Rahaburi wone in-laws kana andu aria community tene yaigaga andu abari ciana ciatigagirwo maithe anini kana akuru kana magatigirwo acucu na atata no riu wacutheria ni rona atiriri ciana ici iratigirwo andu mahana hiti tondu ungiciria ciana cia muru wakwa ri angiehera ri kindu kiu nikio njagirire kunyitana hinya muno tondu ngio kingidirikanagia mwana wakwa eto ni agithire no riu ni urakora ati aciari acio kana andu abari nio maraingatau mutumia watigwo na twana twake koguo no tuguikara nao athuri aria marahikania tumere atiriri tiga kwenda ati tondu ni wahikia mutumia umuige uguo rahabwigitwo mucii muonie kaundu ga gwika nigetha riri tondu tukiragwo andu magikua matithiraga makoragwo magituona ri ndungienda mutumia waku atigite ikarite wega ukore ni kurimia ararimia mundu wariaga wega na kanywa wega mutumia wathiaga na ngari ugakora athiaga stage akarugama ku tondu indo ciake ni ciekire atia muonie gwika kaundu oro nake nigetha riri ona ngikwendu matiendaga kuga gukua mendaga kuga guthio geni ugithio Tanzania thirikari garoi na kuo ngere moni gucoka na guku ri tukeme puti that ati mutumia uyu muturire ndungikinya muico ciana ciaku itingitiga guthoma ati tondu nieka atia macio ni maundu maria meyumiria thaici na atiriri atumia mathina maria makoragwo na muri mothe makoragwo mahanaine wakorwo ni horo wa gai wa indo cia athuri ao ukoragwo wi muritu kuma kiambiriria one atumia ingi matikoragwo moinde tucio cia magoti naku ni woka haha wero gathite gikuo angi manjuragia atiriri kirathitwo niki na nikio ikaine nikio kiroragire muthuri ati oiga tutware gikuigoti na nikio kiroragire muthuri igathitwo igikoragwo ha o matioi iri tondu matiri undu ungi matioi no ni maraigwa ati gikuigike kiatia igathitwo ugoro ucio gakuru nene muno ukimuithithia mubango ucio ni uriku na ningukena ni kucokeria Ngai ngatho tondu mutureire mundu ra we watho atamburukie gikuo giguthitagwo atia mutumia uyu gacoka ukona atiriri ungi arendwo tu karatathi ga gwa cibu kauge atiriri mutumia ni tuwe niwe ki no gakora atiriri tha ingi nginya cibu uyu no arenda kuria gugucuritio mirio kuna ku muci ucio anga nake anga ciathire cia ikurukia nake acuri igoti
ni na goka korora mburi kana ni ikurite na hatire mundu igete ati mukuete roka gucundirio riu ri ugakora mathina macio ri magatururia mutumia uria tondu mundu akwirwo onaga gituma kinene gituma giki ri mundu hotaga gutobora ni mundu ta Zara kana tani wamenyete gwika kaundu hana haria no mundu uturaga mucii ati no kureherwa arehagirwo ri oyo haujari oyo kumwira twanari onaga ndumeta yonekana kianjie kumwira athii kwa cibu athii kwa ndio agathii kwao agigakinya kuga ati ndeto ciake ni ciathii kwa Kenya gazeti ni ekate ni rugano runene muno rutumaga mutumia aikare nyumba na akare mundu gucoka kuma kundu kuu ona ni kuri makinyaga magatiria dia social life mundu ucio ndagacoka kuma njeyo tondu ni arehuria atiriri thinacara atumia ma kana itura ria nyona nginyuka thinacara ri ne kuga riu nyumaku riu ugakora angiona matigitwo macanuraga njuiri maikori meyohire itambaya nigetha mono makigeria kumprove their case ati ni ega muno ni atumia matigwo maria kana nimekwenda kurumirira maria wega ugakora mundu wari nondu angihota kwikira akomereirio ni undu ni orotagwo wakona akoni taithu akanitha ni uragithiuga ni ukuigwa vestire mutumia ucio mwamenyera kumunengera indo twarire ahujia ri ahujia me kumamura na ndio kugoithia ahujia ni aguthukia kiungano ni ugakora riu ona wale orothaini ya gutungata ri hena ciuri irekirwo andu taithu ni ugukora atumia atungatiri kwaja atungatiri makoro methina-ini muno mutumia wake muthuri wake arari na fellowship ya atungatiri aria angi no gwatua gwitanwo ri agatigagwo ona gwakone gwathio kundu ni ta mathiko kana function whichever function uraigwa tungatiri mera tungatiri othe ni moka maikare hare gutire mutumia wa gwetwo kwa mutumia ucio ri agakira akaiga muthuri wakwa ngiri muoyo ri ingiri hare ake ari ugu gutire mundu rarumboyania nake tondu muthuri ni akinyire mwico no horo ucio no athirire bako wako gwina trip irathio ri arathiri marathi neme nao yagithi kuerwo mwana ku thank you thank you muno mama gucia maiko kwena maundu wa mbere family ndona ni okererwo ati no ikua na ne maratuona sisters ya muthuri go makigera nguo cia gwikira mundu cia mundu rume ndika indo cia nyumba nicio mayagira nguo ciake cia mwiri itoe kana makio ile ginya cia the moire ciothe cio na ikonia no igua ningi ati chifu nake no arenda gucuria igoti nenda guthambia mutumia wa mundu ati niguo muhe karwa niguo maundu maria maroka no igua nake madam nake Sara competitors suppliers no morire competitor nake na ni ndio yake ri mundu rume nyoka cina machini ciake kajo nayo riu ni agia na mayo unoko kwena mukajo nake ni arona ni ngaro njega ifigetwo ni wakirire acio no client ya kuomo mutumia riu arikia gutigwo eke ate aguthie nako to no igwa ate Sara Rahab etana kaida gatare jo atumia ngiri une ngiri irano kuko ni atumia aingi muno ona ginya atumia amwe matigetwo ni andu anini muno ndu abare ria ikuo tukaigwa gana kuria wathie daf mad no makua very young mothers ne marekia gutigwo ndu mutumia kwa bereria wakiri wa mbere mutumia ari gukwirwo ri watho wiho uria urumagirwo Kenya witagwo law of succession na watho ucio ri andu ni kumenya matakorogo maui watho ucio ugaga atiriri mutumia ena right hari indo cia muthuri wake na cia mbere muno muno nyambe njoke kizia Rahab nguo cia muthuri indo personal cia muthuri ni cia mutumia na indo icio cia nyumba icio na iticiiragirirwo icio ntitwaraga igoti-ini icio fasi ni cia mutumia ni cia mutumia gutiri mundu wathurire ni kuoya wakiri mutumia ari gukuirwo ni agiriire ni kumenya indo cia muthuri wake hariri kuma kibande kuma burial permit karua gothe ka muthuri wake agakimenya haria kari tondu indo icio nicio ibatarikanaga riria turenda guthika gikuo tugithita gikuo ri tikuo gokiorago gigathii gathitangwo ni maratathi maihuragio
magatwarwo kuria igoti-ini nigetha hagie na mundu kuramata indo cia mutigaire tondu indo cia mutigaire itingigarura hatari na mundu wa guciandikira mundu ro kuyo rutha rwa kwandikaga indo iriku ni kuingira iratu-ini cia mutigaire iyo niyo short form ya guthita gikuo riu procedure ya guthita gikuo ri wa mbere ndwina burial permit na kibande kia mutigaire uthiaga kwa district iria muthuri waku akwirire ugathi ukahoya ukaheo death certificate. Death certificate ni irathi ria onanagia ati muthuri ucio ni etagwo ng'ania ni wa miaka 100 na ni arakuire na gitumi gia gukua ukaheo certificate iyo ukanyita certificate iyo ugathi gwa cibu githitu aitura ria mundu uyu mutigaire cibu ni ati mundu ni agikuite tondu gwake ni nginya agikire ugathi na death certificate ukera cibu riu ni ngwenda uhe marua makuonania muthuri wakwa ni arakuire na arakuire ari wa itura riaku na niĩ ni mutimia wake na ciana ciake cibu tondu ni yaki twendaga cibu tondu cibu niwe uwi andu acio icio agakiandika marua macio na akahura muhuri wake na agagicaina akanengera mutimia no athie igoti-ini oe forms cia guthita gikuo ateithio aihurie fomu icio ni aguthie angiteithio no aihurie neva iria athite gikuo ariwe angiremo mundu athia wabici ya wakiri iwagiuka wakiri agakimungaithia agakimwira ndenda undehere kina na kina the certificate marua macibu akirehe gacoka ngamwira urehe akorwo ari na ciana ngima rehe kopi cia ibadi akorwo na ciana ngima rehe birth certificate karatathi ga guciarwo na mutimia agakirehe kibandi giake riu ni ugukora hindi imwe mutimia ri kihiko giake ri gitire na certificate ni kia customary tariwa korwo tuli gikuyu ri aikite kiu gikuyu-ini kuko ndari nire kazi ya gwikate agi ukagituhe rugano na akagituonia ni magite ciana na tugakiona birth certificate ni mwana nyina ni mwandike ije ni mwandike na itwa ria mwana kutari na upigamizi na cibu ni agi confirm ri hare ni mutimia ri tugakihuria form yo etagwo guthita gikuo ri na githungu tumitaga petition tugakihuria maandiko muritwa ria muthuri riria akuire na tugacoka tugagita mutimia na ciana ciake akorwo ni ngima ni masainaga karatathi gitagwo consent kuiguithaniria ati ni twetikira mami witu Rahab ona korwo tuli na rutha rwa guthita gikuo na ithuĩ no ni twetikire mami witu ni wokurugamira gikuo kiriku athite handu-ini haitu twina raiti no ni twamwitike na tukauga mami ri na mwanake witu mukuru kana muiritu witu mukuru ri ni twahe rutha uria ciana ici no ciguane ati ng'ania nio twathura nawe warugama handu-ini haitu ruta ciana no ciana ikinyitie miaka 18 mwana takinyitie 18 ndari na rutha wa gukiandika karatathi kau magagiuka magagicaina mbere wakwa ndi wa kiri na ngahura muhuri ati ndona andu acio magikate magicaina nigetha tu tigakorwo na kizi ya kuga maundu macio matiekirwo na mutaratara uria mwega hagacoka ni agukihe list akanyandikira list ya indo iria cia muthuri wake kandikari na migunda iganona kopi ya title ni weno ni ari na share vengi ni ari na share Safaricom bank account ciothe magakirehe tugagicithuthuria tugagiciandika fomu-ini imwe ni hakoragwo na haria kwandika indo cia muthuri na mathire make ona thire no wandikagwo hau thire akwa na mathire akona thire tarakire mwandike handu agikoti mwandike handu ri tari ni agukombeire mbeca ri ucio ndugukirindi gukiandiko tondu hatikire na document ya gwika ni njora nao twakinya hau ni hethagwo andu angire metagwo guarantors makuga muthuri mundu uyu wathura rugamirire gikuo ri ni mundu ungiruta wira ucio wa kurugamirira gikuo tondu kuri andu matangikiheo wira aiko mutimia arari mureviri undangirugamirira gikuo koguo anjira ngurugamirire guarantor waku ati ni warugamirira gikuo kira ni ngurega riu mugagetha andu eri magoka na kopi cia ibadi ciao na magacaina ni moya andu acio na ni andu magiruta wira ucio na mukandika certain amount mbeca cigana una ati uyu angikahikenia ni ngahurwo faini yake ya 200,000 kana ya 1,000,000
ciothe iroragwo na kũringana na indo cia mũtigairĩ ũrĩa ihana twarĩkia ũguo nĩ hakoragwo na affidavit cia gũgĩconfirm atĩ maũndũ macio mothe mehĩtĩtwo hau nĩ mega maratathi macio mothe tũkongania tũgatwara igoti ũgũtwara igoti-inĩ kũringana na value ya asset akorwo nyamũ ĩno mũthuri arĩ na indo cia 100,000 rĩ cira ũcio gũthiĩ kwa magistrate no ĩkorwo indo nĩ ciakira na hau nĩ irathiĩ 100,000 rĩ nĩ igũthiĩ high court na akorwo mũndũ ũcio nĩ wa Nyeri ndũngĩũka kũbaira cira Nairobi ũkũbairĩra kũrĩa Nyeri angĩkorwo nĩkuo arakwĩrĩire tiga gĩkorwo arĩ na asset nyingĩ na gũkũ Nairobi koguo maũndũ macio mothe nĩ makĩroragwo rĩu cira ũcio wagĩthiĩ igoti narĩo nĩ kĩroraga ĩgakĩona maratathi macio nĩ mega yona nĩ mega ĩkahĩtũkia jaji agasaina tugatũma gwa Kenya kwa government printers ĩkagasĩtwo for 30 days thikũ 30 nĩgetha mũndũ na kũu nja rĩ angĩkorwo hena objection rĩ nĩkĩo wonaga haumĩra mũndũ nĩ ngũhinga gĩkuũ kĩrĩkũ tondũ mũthuri ona niĩ ũcio ararĩ mũthuri wakwa ona niĩ ũcio ararĩ baba na no ndatigĩrĩrwo harĩ ciana harĩ igai rĩu maũndũ macio nĩmo matũmaga mũheo 30 days gĩkĩara mũndũ ũkũrehe ũndũ rĩ nĩ gacokio igoti-inĩ ũkoya Kenya Gazette ĩyo ũkamĩtwara high court igoti rĩgakũhe grant of letters of administration rĩu hau nĩ harĩa hatarĩ na will tondũ mũndũ ũcio ndandĩkĩte will no angĩkorwo nĩ harĩ na will akũheo grant of probate of written will iyo yanyitithania na will ya mũtigairĩ maũndũ macio makĩrĩho tũgagĩikara ũgeterera mĩeri 6 mĩeri 6 yathira mũgacoka igoti-inĩ na mũkarehe list iria rĩngĩ cia mĩgũnda na mũkarehe search ciacio akorwo nĩ mũgũnda ũrĩ Nyeri ũgathiĩ ũkarehe search kuma kwa land office ya land Nyeri akorwo nĩ share ya bengi ũgakĩandĩka share nĩ namba cigana akorwo nĩ bank statement ũgakĩciĩkĩra hau ciothe nĩgetha igoti rĩgaconfirm kĩndũ kĩraya korwo kĩrĩho tondũ wakĩhota gũkĩandĩkĩrwo matũhũhũirwo nĩ kũrĩ mũgũnda warĩ Nairobi na hatirĩ koguo igoti no nginya rĩone certificate of official search ya kuonania mũgũnda ũcio nĩ ũra exist maũndũ macio mothe makĩrĩka rĩ igoti nĩ rĩretana thikũ ici na rĩgeta andũ othe mandĩkĩtwo harĩa nĩ magĩrĩire nĩ kũgaya nĩgetha ndakarigwo atĩrĩrĩ ũyũ araimwo nĩkĩ kana ũyũ waheo nyingĩ nĩkĩ rĩu maũndũ macio nĩ maragĩthiĩ na mbere na njĩra njega na igoti rĩa family division nĩ rĩraruta wĩra mwega wa kũgeria kuga no nginya andũ magathiaga igoti-inĩ tiũra tene twathondekaga atĩ no rĩthondekwo andũ matathiĩte igoti-inĩ rĩu nĩ mũretwo mũgathiĩ mũkaheana kĩ na hangĩkorwo na kĩũria rĩu gĩgakĩũrio na noyo njĩra ona harĩ na will no nginya igoti rĩrore na rĩte andũ arĩa mahetwo hau rĩone marĩku angĩkorwo mũndũ arĩ Rũraya makauga rehe affidavit ihũrĩirwo Rũraya ya kuonania mũndũ ũcio ndaroka tondũ ekũraihu koguo igoti nĩ rĩrakĩruta wĩra mwega nao ũhoro wa gũtunyana indo rĩ ona gĩkuũ gĩgĩthitagwo igoti-inĩ rĩ nĩ ũrakorwo kuo ta rĩu ũguo Rahabu atũheire example yake atĩ sister-in-law nĩ moka moya indo kana moke moe mũgũnda maramenya kũrĩa gĩcagi Mũrang'a kwarĩ na igai rĩa mũthuri wake andũ acio makoya makendia rĩu nĩ ihĩtia rĩa gĩthũngũ thitanganĩrwo even in a criminal way tondũ ndwagĩrĩire nĩ kuoya kĩndũ kĩa mũtigairĩ ũtarĩ na rũtha kana kwambĩrĩria kũgaya indo na ti ũrĩ na rũtha nĩ ũkũnyitwo nĩ watho tondũ tũkĩona gũgĩũka ũguo akĩrĩkia tu gũkua nĩ ũraigua nĩ maroria indo ciake iria hatarĩ ũraigua nĩ eterio kĩbandĩ na no tũgũthiĩ ũguo tũkĩũragia nĩ indo irĩkũ mũtumia ũyũ agĩrĩirwo nĩ kũhitha mũno atĩ indo ici ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcea na mũndũ ũngĩ we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ nacio indo iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigĩra mũtumia wa mũtigairĩ nĩ kĩbandĩ kĩa mũtigairĩ karatathi kau ka mathiko getagwo burial permit indo ciothe cia mĩgũnda cia certificate title logbook cia ngari indo ciothe assets cia mũthuri wake tondũ niwe wagĩrĩirwo niwe custodian niwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩciga rĩu mũndũ ũngĩ mwarĩ wa nyina agĩũka kuoya indo ici rĩ agĩte kuoya mũthuri muoyo nĩkĩ hihi tondũ njo maiko hakuhĩ gũtwĩra tũikĩrie rĩ Rahabu Wangũi no athite arĩa nyina na mũrũme arĩa mokire kũmũthagathagia
riu wa mbere Rahab agirire kwamba guthita ikuo kia muthuri wake riu agire kuroka athitange gikuo kia muthuri wake agithitanga gikuo kia muthuri wake ri kana ona tukitamba tuge guthita gikuo kia muthuri wake ihitia riu ekirwo ri agirire ni kuoya marua temporary maguthita gikuo nigetha agie na rutha rwa guthie kwaria igoti-ini ati muthuri wakwa ri ni arakuire na kuri andu maranyarira indo na ni tukwenda kuiga indo ici itige kwamba kuvukio ni andu aya nginya tuthite gikuo no ru tondu ndekire uguo na indo nicio irwo ri ni aguthie athitange gikuo athie mutaratara wothe all letters of administration arikia guthita gikuo ni akugea na rutha na kindu gitagwo legal capacity ya gutuma riu athite maundu macio mekirwo na indo cia kuiu ne mucerere acha ti mucerere ona ikorwo ni gakorwo ringi imwe ni cia kiurite no ti mucerere ugika ihite ria criminal tiguaga iyo ni criminal offense iyo ni criminal meciri ni makwa na ni gwikire ndera twikirie riu meciri ni makwa ndeciria muthuri waku noe wari mwanake kwao kuguo kwi mugunda kuna ikaigire na nuthu ikaigire na nuthu ika icio igire na nuthu riu ni atunyirwo nginya birth certificate igwa nio iru athire kioerwo haria kuguo heci uria tugukorwo tukiorania ati mutumia na again ndika no atwaritwo kwao mucie heci uria tugukorwo tukiorania na no twende muno mwariria atumia haria toguo wauga ati menya thiri cianyu inyueri nawe utare watwarirwo nginya mbuku mucie tafadhali ona kau no tukuria twakiria oro andu ati guikarania kiama veve-ini mwacemania mukawa na wacoka wa muciarira ciana na nginya ndui ati nginya kwao uguo atia no oro wakana mundu ni mahikaniti guciara na mundu ciana ni kuigana gukorwo ati ona ni ugathita gikorwo to riu ri ati watho roiga atia inona ni giathe ni gioke tugukinya hau wambere sobe turore mawoni tuthie we Claire arauga Nakuru tuko locked in morning Mike and Derito say hi to our visitors and look awesome hope the house will can't wait. Asante sana. Joan Shi kauga I know they go through a lot of pain especially if the family of the husband hakuwa kubali akauga aige ona maigatago after maliko akauga ne ara follow ekuria Thika present mudogo topi take mani mone Kimuri ne wega kuririkana atumia adigwa ni tondu ni monagirwo muno ni andu aria matamendagira wega tondu ati matire athuri aria maroraga na ne wega kurora nginya athuri adigwa tondu meku. Asante sana. Ucetwa ni adigwa hidi ya Father's Day Monday ya Jumatatu twari na twaragi horo wa athuri adigwa wapo yagithero yaraugatio Mike muthuri agikuwa mutumia Mike muthuri agikuwa mutumia ucio watigwo nema mystery tagwo muno na agatunyo indo ciake onawe ni ona mwana Mike tagwo ati hito ciao ciekete ate ni gikuyu ihoto ciao irogirwo nia kauga ngeithiria Mrs. Gaitho ithio muno wili mashosho ekuria gwitwo Qatar ni aratwirora. Asante sana kwa good morning. What a show. When a man died, the woman uria watigwo ni ambagiria muturire ungi muritu muno kwanza agikorwo marari na indo most in law nimenda gukinyira utonga ucio. Frank wa KBB kauga #Kimuri atumia adigwa ni mabataire maheo kihoto kiao na aria maciaranirwo na mutigaire matige kuherithagia atumia aya nogari wa mucai cio na nogari uke mugari ume muthurere guke ni uke dio tondu ukorogorora aya ni maheo right eguku ni maheo right aige maigatagwo ona murume atatinekete gutu
George Kanya na kiatoga hai Derito and Mike Nax Kimuri iko juu sana. Asante sana George. Akauga Atumia ndigwa ni maheo gitio muno tondu ni marutaga wira mwega muno. Ni Derito ni single mother na Ngai amurathime muno. Asante sana George. MCA Joe Modia kauga geithia mam Mrs. Brother gaitho maitu wake wogona tumwendete ni wira mwega arauta na arutaga akorokure andu makoragwo mainitwo ihoto ciao ni atumia andigwa tondu gutire undu matangirwo na kuigererwo igenyo but I thank God tondu ona mahinyiririo Ngai no amahotanagira especially ara maikaraga mubango-ini wa Ngai. Patrick Migwe kauga waihura njenga geithe Kairo ciri rwega asante sana. Kimuri kiramurika kuma karagita mihango o ginya goko utawala santi atumia andigwa ni marorwo na ritho ria tha akauga ngeitheria maito wa maito wa thuti ari o uthaya getito santi sana Peter handsome man hi Mike and Derito geitheria gatha icio mere ona mati ona matiganĩrio ona family Ngai gutire hĩndĩ akamatiganĩria nĩ wega kwĩhoka Ngai no ndĩrona Ngai nĩ amahumbĩte riri nĩma kabisa. Shiks Lewi akauga hai Kimuri Dereti one njega tondu atumia andigwa ni mageragira maingĩ muno ta niĩ dad akuire 2000 na nĩ ũndũ wa Ngai okay magereire mageririe gutuingata akauga ati makiremwo ona umuthi mbirira-ini ya dad ndikuhagiriria tondu ona haria athikirwo nio marimaga na wathie okwirwo ni kuiya uraia no Ngai no mwega tondu muturire ona no urathie na mbere ni Shiks Lewi Zakari maina Mike and Derito morning Dereti ne jaga muno kweri giki ni Kimuri kiramurika nginya rungu ni akiongerera rugurore no hihi ni maroga ni marumagirira mandiko tondu Paulo oigire mutumia utakinyitie miaka 60 daga taranĩrio na atumia andigwa Timotheo wa mbere agamarora auga aca aya aca gwĩciria nĩguo arageria kuga hakiwa agathirwa akauga ati I like the show but my questions are right cia atumia aya ikoragwo ku nĩ njũĩ aingĩ ũgĩkorwo na kanyamo mũrethete ũrigagwo kana ũcio nĩ your mother in love tondu mena ciana ciake magakugarũrũka tagiko kinyuite baki kauga ati ama weekend no muhirega wa nyoka tagiko kinyuite baki a witness of aigatirwo akiagagio na akigatwo atari ona she is nothing. How I wish athuri no matuike akuhingurira atumia ao ngoro. Sad story. I love Mrs. Gaido. I came to know her through Wamboi Kisongos. God bless her. Babajao, yes ma'am. Yes ma'am. Neigatirwo ni baba mukuru. My dad akua na agithie gwasibo agatwaro agatwaro zigzag ati akauga ni toikarire na thina ucio kahinda kanene muno ni andu ingi muno I think magereire maundu-ini maya moko-ini ma in-laws chifu na kasibo ni aragwetwo muno maundu-ini macio atuika either ati maundu ni meri acuri igoti kana muhe mukerenyo kwaga uguo utorotu haga hau iyo chifu tukwenda kumwira na atumia maandika iko hena chifu gutwaraga no hatari vitina ni atwandikire ino twira sine chifu uri kucio ni chifu uri kucio urarega ukuhe marwa na ni akuwe twandikire haha no kinya tumeke thoni tondu Kimuri no kinya ikamurikaga maundu maria
amagere Nema turariria uhoro wa atumia a ndigwa na watho-ini rucio gwakorwo kwi International Widows Day na nikio muthenya umuthi turenda kwaririria uhoro uyu tumenye ati ihoto ciaku wewe ta mutumia wa ndigwa ni iriku na ikorwo he handu uraigwa uhinyiriirio twandikire twire ndue ni tukumurika ni tukwanirira na kayo kanene na no tuguthi tukiuranagia ciuria kiuria ta wakiri no nginya tumenye taru no igwara havune uga we ndandikitwo ritwa riake kibande-ini